Mũbango ũyũ wa ngerenwa cia president ũtambũraga arutwo arĩa mekĩte wega maũndũ-inĩ ma nja ya kĩrathi ta gũkorwo na ũmenyo wa gwĩka maũndũ ma kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ o hamwe gũkorwo na mĩtugo mĩega. We celebrate the extraordinary amongst our pupils, our students and our young people who have lifted our spirits and strengthened our resolve and pushed us towards a groundbreaking path of progress in our country. Ngerenwa ici cia mwaka ũyũ ikĩgiritania arutwo hakuhĩ 5,000 kũrĩa 982 ao mahetwo ngerenwa cia gĩtĩo kĩa igũrũ makĩria cia thahabu na acio angĩ makaheyo cia fedha na cia rũthuku. It is held a year after the passing of the founder of this program, His Royal Highness Prince Philip. And indeed, to honor his memory and legacy, we are called to rededicate our efforts to scale up our capacity for harnessing the energy and ingenuity of our youth, and indeed to unlock their full potential. John Mutebei ũrĩa warĩ ndereba wa taxi na rĩu nĩ DJ na ũrĩa warĩ muohwo watuĩrĩirwo gũitwo nĩ ũmwe wa arĩa matugĩtwo na ngerenwa cia gĩkĩro kĩa thahabu. Atuĩrĩirwo nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩa ũici wa kĩahinya thutha wa gũkomborithia ngari yake kũrĩ aici, no agĩcoka akĩoherwo na kũingĩra mũbango-inĩ wa mĩtambo ya kĩrĩu wa Compass ũrĩa ũrĩ rungu rwa ngerenwa ici. Through the digital skills he acquired while participating in the program, he launched an appeal against his conviction through the judiciary's online filing system. The appeal was heard and it was determined, and Mutembei earned his freedom. Bwana Mutembei is one of the gold awardees being celebrated here today. Andũ arĩa marĩ na mũmbĩre ngũrani na andũ ethĩ onao nĩ matugĩtwo o hamwe na oho na maabitha a njera. Agĩthiĩ kweherera wathani-inĩ, President Uhuru Kenyatta atigĩte mũbango ũyũ na kĩheyo gĩa kuongerera kĩgĩna makĩria kuma kũrĩ thirikari. We will fund a further 200 million to the program going forward. Ngerenwa ici ikoretwo igĩtwarithio kuma mwaka-inĩ wa 1966 na ciambĩrĩirio nĩ President wa mbere mũtigairĩ Mzee Jomo Kenyatta. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.